Ta gwĩta ũhoro wĩgiĩ breeder, breeder nao nĩ a na wĩra wao nĩ ũrĩkũ? Breeder nĩ arĩa maroraga, yani maciarithagia, yani mareraga ngui. In short, nĩo mareraga ngui na magaci classify. Ĩno nĩ Rottweiler, aka make sure ena ciana cia Rottweiler, ena cia Shepherd, ena cia Mountain Dog, nĩguo ithiaga. Ũcio nĩwe breeder. No trainer rĩu tani, trainer nĩ ũrĩa yani ũtrainaga ngui. Ta rĩu niĩ ndĩ breeder na Na wĩ bado trainer. Ndĩ trainer. Ah, andũ arĩa kana ataaramu arĩa ũhũthagĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩbundithia ngui ici mĩtugo na mĩikarĩre ya ũrĩa yagĩrĩirwo gũgĩkorwo ĩgĩikara, nĩ andũ arĩa we wamũrĩte atĩ aya tu wĩra wao nĩ trainers, kana hihi o mũndũ o wothe no oke na uge niĩ ngwenda gũkorwo ndĩ trainer, kana nĩ ngwenda gũka nĩgetha rĩrĩa ũyũ atarĩ kuo ũkanjĩta, rĩrĩa ũcio ũtangĩ atarĩ kuo, yani nĩ ta ka squad kana nĩ ta karaũndi ũrĩa tũkiugaga, nĩ ta kamagĩra ũrĩa magĩtigagĩrwo ngari, ga squad ũguo ũguo, no ũrute wĩra ũcio ũguo? Aca, twĩkaga atĩrĩrĩ, one, nĩ andũ akwa arĩa matĩrĩraga ngui tũgatũrĩine nao. Mũndũ ũcio nĩ oĩ basic ici, tondũ ngui ndũngĩtĩrĩria ngui atĩ oro ũguo, tondũ kĩndũ kĩa mbere ndũngĩra ngui sit yambie gũthiĩ, nĩ ũmĩre sit ĩikare thĩ, ũmĩre down ĩkome thĩ, ũmĩre come ĩgoka, ũmĩre in ĩgathiĩ nyũmba, wamĩra out, wamĩra mũthiĩ ĩkamenya. Yani no nginya akorwo nĩ oĩ. Specific nĩ mũndũ trainer wa ngui. Nĩ kũgĩte na ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri na ũgakora ũhagũku wa ũgitĩri, ũgakora andũ aingĩ nĩ marakorwo magĩthecwo na tũhiũ, andũ aingĩ ona nĩ makoretwo ningĩ makĩiywo, andũ angĩ magakorwo marakua indo cingĩhama andũ, ũgakora nginya bomu nĩ ciraikio thĩinĩ wa ngari. Hihi harĩ ũndũ we ũngĩkorwo ũkĩnyitanĩra na thirikari gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maya nĩ mahota gũkorwo makĩnyihanyihio nĩ gũkorwo kwĩna ngui hihi ĩhote kũnungĩra na ĩmenye mũndũ ũcio nĩ akuĩte silaha? Harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, ta rĩu ũngĩrwo ũcarie rithathi yũrĩte ndũngĩhota gũcaria. Na ngui nĩ ĩcaragia kĩndũ gĩothe explosive. Ngui no gũturainwo citurainagwo ĩmenye gũcaria tũhiũ tũu, ĩmenye gũcaria kĩndũ ũkuĩte, yani cigwo na kĩrathi gĩacio na no tũrute wĩra mũritũ mũno, yani wĩra mũhũthũ mũno na tũũrute na mũthenya ũmwe, tondũ ngui kĩrĩa ĩkaga yarĩkia kũmenya nĩ ũkuĩte silaha kĩrĩa wĩ nakĩo, ngui ĩbundithagio na kĩrĩa we ũngĩkorwo nakĩo. Ngui ya ndawa ĩbundithagio na ndawa, ngui ya kĩndũ gĩothe explosive ĩbundithagio explosive, koguo wĩra ũcio no ũrutĩke. Hena ũira we ũngĩhota kũheana wa kũndũ wanetwo ũthiĩ ũkarore kĩndũ kĩiyĩtwo kana kĩndũ kĩhithe handũ kana kĩndũ kĩngĩkorwo gĩtoo nĩ gĩtekuoneka na gĩgakorwo gĩkĩoneka kũhũthĩra ngui ici? Ndanetwo mũcinga ũrĩte ngathiĩ ngaũcaria na ngui na ngawona, ona angĩ manageria tarĩ gũtiriki thiĩ ngacarie tear gas, mũkebe wa tear gas, tondũ wĩna powder thĩiniĩ na nĩ explosive, makauga ĩĩ gwĩ kĩndũ kĩũrĩte na kĩhithĩtwo, makahitha ta haha mahuti-inĩ, ngerwo na ngathiĩ nayo. Niĩ ndacaria ngamera ngui kĩndũ kĩa mbere, science cia ngui yugaga ĩngĩtua gũcaria kĩndũ rĩ ngũmenya tondũ one ĩgũthiĩ yona ĩikare thĩ ndĩngĩhutia. Tondũ ngui ya gũcaria ta bomu ndĩngĩhutia, nĩ kuona ĩikare thĩ ĩgakũgĩra hau ũguo ĩgakwarati, ndĩngĩhutia gĩtigakorwo gĩkũripũkaga ndagĩka ĩyo. Koguo yakinya hau yakũga na yaikara thĩ ngathiĩ ngauga ĩ kĩ haha. Rĩrĩa tũkũhingĩra ngui citũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũkoraga mahingĩrĩte ngui ciao mũthenya, no ũtukũ ngui ĩyo nĩ gũthiũrũrũka ĩrathiũrũrũka. Nĩ njĩra njega ya kũiga ngui? Kũhingĩra ngui nĩ kũmĩherithia tondũ nĩ ta kũmĩtua prisoner, nĩ ta muohwo. Ngui yendaga ĩgaikara nja, ĩgathaka na maita maingĩ ona andũ moigaga atĩ ngui ĩno nĩ ĩrĩaga mũno, gũtirĩ ngui ĩrĩaga irio nyingĩ. Ngui ona ĩngĩrĩa ngiramu 400, 500, bata nĩ ĩkorwo na maĩ na ndĩrĩ na mathĩna ma mĩnyoo na kĩ. Ũguo nĩguo tugaga ngui ĩkaheo freedom no ta mũndũ. Ngui nĩ irĩ certificate. No rĩu nĩ ũkuona mũndũ auga rũcinĩ niĩ ndĩ breeder ndĩithagia ngui, no ũngĩmũria ũrĩithagia kũ? Ũrakora nĩ ngui ithatũ kana nĩ ĩmwe na nĩ hũtu. Mogwati marĩkũ makoretwo ho rĩrĩa ũkoretwo ũkĩrĩithia ngui ici kwa kahinda gaka gothe ũkĩrĩithĩtie ngui? Ũrĩithia wa ngui tũgĩthomithia ngui rĩ, maita maingĩ nĩkĩo ũraigua ndakwĩra atĩ no nginya ũkorwo na mũndũ ũrĩa ũroiga mũndũ ũyũ nĩ certified trainer. Tondũ ta rĩu ingĩkuonia moko maya ũrathiĩ mũndũ we ũrathiĩ ta kĩmiti ingĩkũnengera ngui ũnyitĩre ũgakora nĩ ndarũmwo gũkũ, nĩ ndarũmwo kĩara, ũngĩrora gũkũ nĩ irema, nĩ ũrona magũrũ gũkũ nĩ irema, tondũ mũrĩa ngũnengerete anyitĩre ndoeire na ngui na ndoĩ na ngui ndĩthakagio mũgĩtrain. Tondũ ngui hingo ciothe mwanjia training ya ngui yambaga kuonio seriousness, yani atĩ wĩra ũcio mũraruta rĩ, tũrawĩka ũguo nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩna. Koguo rĩu mũndũ ũngĩ agũthiĩ kũnyita ngui ũkona nĩ ariganĩirwo nĩ akũrekereirie nĩ ĩkũrũmire. Nĩ cirĩte mũno maita maingĩ kũnũma tũgĩthomithia, rĩngĩ ndigwĩkĩrĩte nguo cia training, nĩ tũkoragwo na thuti icio training suit, rĩu no nginya ũkorwo wĩkĩrĩte. Ĩĩ hĩndĩ ĩrĩa twaigua atĩ nĩ kũrĩ ngui iria cirĩithagia ng'ombe, ta tũtarĩrie nĩ ngui irĩkũ icio ingiuga Nĩ ikoragwo wĩra wacio mũno citrainĩtwo o kũrora ng'ombe nĩ cigũthiĩ rũru na cihote cihote gũcokia ng'ombe citũ mũciĩ. He ngui twĩtaga German Cattle Dog. Ĩyo wĩra wayo ũkoragwo wĩ wa kũrĩithia ng'ombe. Ciĩtagwo German Cattle Dog. Icio nĩ cia kũrĩithia ng'ombe na ĩkoragwo no yume na ng'ombe haha ĩcibuate, ĩcigarũre na itigakĩre na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩgera thĩinĩ wa ng'ombe icio ona nyamũ ĩngĩ. Ĩĩ, icio nĩ mũthemba wacio cia itũthomithagia ũguo German Cattle Dog. Maita maingĩ twendagĩria mĩgũnda ĩno wonaga ya ng'ombe, mbũri ũguo. Nĩ kũrĩ AI ya ngui iria rĩu ta ũrĩa tũiguaga nĩ kũrĩ AI cia ng'ombe, cia mbũri, cia mbarathi, nĩ kũrĩ AI cia ngui? Mũno na ciĩ goro mũno tondũ ta rĩu he ngui twĩtaga Harley Quinn. Ici Great Dane ciĩtagwo Harley Quinn. Ĩrĩa wonaga ĩ maroro. Nĩ ĩrutagwo ona ngui o yothe nĩ ĩrutagwo mbegũ na ĩkaigwo na no ũkwenderio. Gũkũ bũrũri witũ nĩ tũkinyĩte tekinoronjĩ ĩyo kana hihi no wĩtirie na nja? Nĩ kũrĩ gũkũ. Ũngĩtia kwa andũ aya aya makoragwo Kabete nĩ marĩ. Nĩ tũhe ngui ici citũ irio na tũgũcihe irio maita maigana harĩ mũthenya na ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩrĩa na njĩra ĩrĩkũ na hihi rĩrĩa twacihe irio rĩ, tũgũtigĩrĩra atĩa nĩ twacihe kĩndũ gĩgwĩtwo balanced diet? Ndĩciheaga rita rĩmwe mũthenya na tũciheaga kuma thaa 10. Na tũgacibanga tũkamenya ĩno ĩrĩagĩra mbakũri ĩno, ĩno ĩrĩaga mbakũri ĩno. Rĩu tũgacihe na igatinda na maĩ mũthenya. Ũgũtigĩrĩra atĩa ngui ici nĩ ciagĩa na balanced diet? Na hihi ngui nĩ yagĩrĩirwo kũheo balanced diet kana yagĩrĩirwo kũheo nyama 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 247 mwaka mũgima mĩaka ĩrĩ ngui ĩrĩa ĩrĩaga o nyama? Andũ meciragia ũguo atĩ ngui ĩrĩaga nyama ca. One nĩ tũtukanagia omena, mũtu, mũcere, kabici, spinach, ũguo no ta mũndũ yani tũciheaga irio cira balance wega. Mũndũ nĩ arĩkia kũgũra ngui yake kuma gũkũ na nĩ ekwenda gũthiĩ nayo kũrĩa agĩthiĩ kũrĩithĩria ngui ciake, hihi inyuĩ nĩ mũgĩheanaga extension services? Nĩ tũthiaga mũno na nĩ tũroraga mũno, ũhoro ũcio nĩguo tũroraga mũno kĩndũ kĩa mbere, ona rĩu haha he ngui ĩmwe ndĩratwara kũrĩa Kahawa Cukari Nairobi. Ya mũthuri mũrata wakwa ndĩmwendeirie, rĩu nĩ ahũragĩra thimũ akanjĩra ngui ĩno rĩ ũrandeheire rĩ ndĩreka ũrĩa ndĩrendaga ngatwara ĩngĩ, ĩno ndĩreka ũrĩa ndĩrendaga ngatwara ĩngĩ, rĩu nginya tũrokire tũraikara thĩ, nĩkĩo ndakwĩra ũcio uma haha wĩtagwo Isaac ndamwĩra atindĩkane nayo tũmĩtware tondũ he kambuni ĩratũhe wĩra, rĩu koguo no nginya tũtindĩkane tũga make sure kĩmiti nĩ atuĩka nĩ aiganĩra na wĩra ũcio wothe nĩ mwega. Nĩ tũkũhota atĩa kwĩgitĩra kumania na inbreeding rĩrĩa tũrarĩithia ngui citũ? Kĩndũ kĩa mbere ngui ĩno yaciara ciana ciayo cieherio na cianeneha tũcigaga mwanya nĩgetha korwo hena ndume na female ĩngĩenda ndume ya ngui icio ikathiĩ cieheranĩire nĩgetha tũkaiga breed ĩrĩa tũrenda okorwo nĩ Rottweiler tugaga ĩno nĩ njamba ya Rottweiler ĩikaraga haha ĩkanengerwo o Rottweiler, akorwo nĩ Great Dane, akorwo nĩ Doberman, akorwo nĩ ici Bulldog, akorwo nĩ German Shepherd, ngui ĩikaraga ĩ iki na ngui ti ta mũndũ, ngui ĩikaraga nginya rĩrĩa ĩkenda ndume rĩ nĩguo cikonana nayo. Nĩguo. Rĩu tũgĩthiĩ mburĩki ya gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kerĩ rĩ, nĩ ngwenda ũndarĩrie ũhoro wĩgiĩ thoko ya kĩndũ gĩgwĩtwo ngui ici, na nĩgetha ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ affordable, ithuĩ twĩ ta arĩmi anini nĩ tũkũhota kũgũra ngui ici? Gũtirĩ, niĩ gũtirĩ mbũri itendagĩria mũrĩmi mũnene, mũrĩmi mũnini. Ngui ĩndipendaga nĩ mũthemba ũrĩkũ we ũrenda. Ta nyitĩrĩra hau. Hatirĩ ũndũ ta nganja ndĩrenda twambe tũikĩrie, nĩ waigua Wamagui agweta atĩrĩrĩ, ngui ĩraringana na nĩ mũthemba ũrĩkũ ũrenda. Ndũkĩreke twambe tũikĩrie, tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩingĩra kũrĩa thĩinĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie twĩ hau, tũhote kuona nginya kũrĩa ngui ici cigĩikaraga, ona ningĩ tũhote gũkorwo tũkĩmenya maingĩ megiĩ thoko ya ngui. Ona anake arĩa me mũciĩ mamenye atĩrĩrĩ, ĩ hihi ũyũ nĩ wĩra ũngĩhota kwambĩrĩria na ũhote gũkorwo ũkĩrĩithia ngui, na ũhote gũkorwo ũkĩenderia andũ, ona kana ũgĩkomborithia ngui ciaku. Ndũkahutie mũtambo ũcio tondũ hau nĩho tũragweta ũhoro wĩgiĩ mbeca, kana tũragweta ũhoro wĩgiĩ money. Nĩ tũracoka.